Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri rũcinĩ rwa ũmũthĩ ageni aitũ ndona mũndũ ũgwĩtwo Magi Kĩmoco arauga wa ndũrĩte thikĩrĩirie mũgambo wa mũrĩmi more than 10 years na ndirĩ ndona mũcwe tareke ũyũ ndũwe mũcwe rĩu hau ona ndarakorwo tũrekeria ngai hau nĩho ngugaga atĩrĩrĩ kuma 2000 Githomithia miaka 5 Githomithia miaka 5 tagwo secondary ndathomithagia English and literature ngĩcoka ngĩũka Inoro ndoka Inoro ngĩrutanga ngĩcoka ngĩingĩra mũgambo-inĩ wa mũrĩmi koguo kwa mĩaka tuge mĩaka 15 ngoretwo mũgambo-inĩ wa mũrĩmi kaunti cia Kenya irĩmagwo wendete thiĩte ndigwĩcia nĩ harĩ kuria guothe kuri urimi uhana ta wa Kenya ni tuge kundu ta Ethiopia ni thiite maita mere Israel ni thiite maita mere America kuria kwendagio kahua ni thiite Jordan ni thiite koguo uhoro wa urimi nginya Ethiopia ni thiite maita mere kwanja ni kurora uhoro wa kahua tondu kahua ari nikio niguo murimero uri ungihe murimi mbeca thiine wa Kenya na njira consistently iyo tari na mabicano maingi koguo reke njuge mugambo-ini wa murimi ni ngoretwo ho na ni ngoretwo ngiurura na muno makiria hari kundu ya guothe hihi ungithie ukore urimi utari wonekana ni bururi wa Israel na nikuo ndirari thiko 10 wathire ri Israel ndathire mweri cigana ndathire kana mweri 10 ndathire kuo thiko 10 na no ndathiete hindi ngi thiko 6 hindi ndathiete thiko 3 rita ria mbere ndathiete college etagwo Galili College kumenya uhoro wa urimi wa Israel no uria guthiaga no ici 10 urathire gwika ate ici 10 ri ni wega ndaririe tondu ona ndirakirithie no hari murutani umwe thiini wari murutani thiini wa Kenya na ni mundu mutongu muno ni billionaire kenjuge ni onire uria TSC ikaga kana uria thirikari ikaga gucagura murutani uria mwega thiini wa Kenya ri is the wrong thing riu akiuga ni agucagura arutani aria ritwaraga o mwaka makone kuria githomo kiri iguru muno thiini wa thi na ndauga kiri iguru muno tondu ungioya per capita thiini wa thi bururi uria uri degree nyingi muno ni Israel koguo ni kundu andu mathomete na njira nene muno riu agacagura agakioya method yake no ire method huthu muno gugathio thukuru akapiki arutwo makorio ni hari mundu umuteithagia gakuingira ngoro thiini ati nginya maica maku ni arageria kugarura andu magaikia kura arimu arutani makio arutani 18 gucoka gugiethwo andu a media guide murutani ngeingirira ho riu ni turatwaritwo Israel na turathoma maundu maingi muno thiini wa bururi wa Israel na hau niho aratumire thii na no njire murutani wothe urathikiriria thaa ici mweri wa kana April no gugatwarwo arutani angi koguo murutani athina mbere na gwika wega system ya mundu ucio ni weka apply na ndio kana no mujitikirie ndimugwete kana ni hakurehe thina ni mutumia uria wari riri wa Biwot uria Muisraeli niwe watu twarite na no agatwara angi na ni erutire gutigirira murutani wa Kenya onake ni enjoy uturo wake nikio ngiratumite thie no nda impressirwo muno ni maundu ma urimi na maundu mangi turagicokire na mabeca maingi muno mundu wako atire mbeca ndiracokire nayo by the way ona nginya thiini wa meciria ona riu thiini wa meciria tondu riu rugendo riu rwari rwa kumena nginya innovations na ni wega idio kana ungathie Israel na no ndimwihoe ndiritu na njenga ndukanetikire gukuota thiete Israel ndukanetikire gukuona nigwetikira ndakwira gwetikira ni ndaikarire kou for a very long time muno no gwisia ni wonire andu acio innovation ciao ni ngiutangiona handu thiini wa thi na in fact no ngigathie guo ndukanae guthi handu hetagwo Perez Innovation Center very nice asante sana yone equivalent ya Silicon Valley ndogethi nambe ngikurora tiga no henirio ni mauthi ngona uhana mbeu njithi na kiuria giakwa kiria kiroka meciria-ini makwa ni ati muiritu muthako o muiritu kirorerwa ugacoka ugeciria guthi kuhanda itunguru mwarutana kunacio reke njuge atiriri ni ndathire thukuru nigetha thie Israel twoirwo ni yari program ya thirikari mekite partnership na Israel moyage agricultural students makamatwara training then makamarehe they bring makarehe knowledge yo mucie tukageria ku implement
koguo uguo nigo ndagire kanya ga guthi kuna ngithi kou nie ndiakoretwo nimite hau gabere nderirwo ni mami na band center ndiakoretwo nimite no kindu kiria kianguciriirie muno ni kuona urimi urekwo professionally ti uria guku gwitu mucii mundu arimaga aga wira kana ta side hustle kiudutho kiu rukoguo ni ngiuma ku to ku tugithie thukuru ndiramita thukuru no twathiaga kirathi once per week the other days we mugunda na mwene mugunda na inyuothe mwiku eko ni kuhanda mukahanda muri othe ekoro niki muri othe koguo training ile uragerera ri ti ya guthoma ni kiundu gigakuingira thiini waku koguo ngicoka ndari na wendo muingi muno wa kuruta andu maundu maria ndonire ku na toni ni ndakionire opportunity ya guthi ndi sure ti andu ingi mangiona opportunity ya guthi na mathome ihinda ria mwaka kundu maundu nikio ni ndari na wendo ucio muingi muno wa guka nyoni andu kiria ndonire koguo nikio ndagiukire na tugiuga nime but of course ndungi handu knowledge ndungi copy paste nyundu wa yurakimenya kuguria kuhana no nginya ngiokire I copy, I edit, and then gakigia na product yakwa. Uguo nigo twakiendire hapo gukorwo na mugunda ndia. Ni kundu very dry korwo nyurathie ndia. Ni kundu very impossible. But riu ni twathire kou to in the long run no twende kuonia andu atiriri. Ona no murime gukumuruga marginalized ri. No murime na hena kiria mungirima kou na mugie bia na mukurima ona nona. Koguo the first thing was the kiria ndari nakio in mind ndikige not on paper but kiruta kigire nikio giki riu koguo hakiri ciakwa ri ni cicio ndagithire gi transfer mugunda as per now na of course hena maundu maingi muno ndirakenda gwika no step by step wagire guthie waru-ini thukuma-ini kana ona marenge na kiria kingi wecirie itunguru niki kana kanyoria Kajuge undu wa mbere ni riri gitunguru ni high value crop meaning ni mimera imwe yeria ibia ingikurehera bia undu wa keri ni gitunguru gitire maundu maingi ta nyanya kana hoho in terms of diseases na pests na indo ta icio undu wa gatatu ni tondu kou ni kundu kumu muno na gitunguru to ona tukirima Israel twakirima kundu kwina riua ihiu piu desert arava desert weru-ini piu kundu kurathi nginya 36 38 degrees na mwi mugunda koguo na gwitu ni kuri ni kundu kumu uguo so twaceturire na gitunguru nyundu wa income value rira kurehera na mukuririo wayo na ni tuonaga ni one of the crop ungihota ku ona murimi utari na bia nyingi ri no uhote kumreducera cost na in several ways nigetha ona murimi uri utari na bia nyingi ahote kurima nikiha neba ndigetekera of course no kihie no ndingitikira kihie tondu wina maundu maria ureka ndina maundu maria ndireka to nie kurima ni iyo ni ndikuga ni 8 to 5 nguga ni throughout job tondu wima guku guthie mugunda heka undu wa gweta njeka hitutanathie kuri Kimiti wiga wari student wa Kwigacirithia wari high school wari university wari college hindi wari ki niguo uyu ndari university ndari JKUAT no JKUAT ndekaga yetagwo land resource planning and management hari na maundu twathoma ma tiri here and there kurima ni ngurikia na graduate riu ona twa graduate nirio thukuru yo yokire arimu magicagura andu kuguru within wa university kou nikuo woyo ni ndoyo ndi JKUAT okay ni twagithi kou thiku cia mbere mundu tiraithi ni kunoga muno kwina urugari ni very impractical yani no wendo ucio ugikura thiini wakwa na ndia ni gukombora mugunda kana wanyu ni gwitu riu urimite eka 10 cia gitunguru ni gutuhe icio tondu ndrona andu makiuria kiendaga ki ni kienda thumue kana no ikure kwao kundu kwi mahiga murauga kwao kwina nyaige nyingi muno akori kana no ikure no kaingi ni turehaga arimi niguo tugutwarehe na kaingi tukiaraniria na arimire mundu akwira maundu megutiga wi ugegete muno udakwira ni magakina na kihea milioni 8 no inyue ni inyue mwina arimi kuria nja Kimiti ni maundu mariku murimi uri kwiroreire tha ici
thiini wa tabarira ciaku na uri ukoretwo ugitwarana na arimi urona turahitia thiini wa bururi uyu? Wa mbere ni kurima utoi thoko ya kiria urarima iku tondu riu ni woka waigua ni ararima gitunguru nawe ika 10 na ni kwao ni kwarite ugacoka ukauga iguku witu tuturite tugite ni kwaru ri turaga kurima gitunguru niki ukaingirira gitunguru kiria gigacoka gikaumira kiaumira ri ningi ukanjiriria thoko riu ni ukwanjiria kuhurira mucwe kimiti riu ndina gitunguru ha ngutwara ku undu ungi urakorwo kimagia ni uraririkana hindi mucwe erega kwari uhoro wigie marenge woka waigua ati tondu wathi haria gathimu-ini wona andu mandikite ati riu marenge ni mareka wega muno na thutha wa kumarima mieri 3 mieri 4 ri ni ugutuika milionea ukogure mbegu ugacoka ati ni ngoka ngugurire waeterera ukiogurirwo ugacoka ugakora mundu ucio ni ukuhenia kuhenia ni mbegu endagia ni mbegu endagia wendaga ugure mbegu we uri wanjiria gucoka kuga riu marenge ya mbegu ari ya mbegu tahe muthuri muratako muno witagwo Kamau investor na Kamau ndiakwira aigiriire kuigirira ria muico aukire akiuga matinangio na ndakarende kuigua kindu gigwitwo marenge muturire-ini wake amathaka ta mubira no ngi irenge iri tondu ndurira gwa gutwara nuona koguo kari arimi marahitiria ri ni tondu no waigua ati kindu ni kia gwitwo ndurenda gwika research then gwakinya ni mathomo ririo wiguaga atiriri ni turetana githomo iria wiguaga ati kwina kuria Jamhuri kwina uhoro wigi urimi ni tariu ni twiriga guthii githunguri kwari uhoro wigie ndeiri mati ugakora mundu ucio ndarenda guka aretua kimenyi nuona ngirimite ni kiante itangika nuona no riu ko ni maretikira guka guthoma na toguo riu mucwe marumire marathio Israel mathi gwika atia guthoma mucwe ni athirukite guku guothe no ni arona githomo kia ndina kio gitiganite rekethie kuri aria mareka wega tuthii nigetha hote gukorwo ngika atia ngihota kuongerera mathomo koguo hau ngwiciria niho arimi maratera ikinya ini so mundu akaingira yes ndoi thoko ihana ndoi thoko no he ungi ikatel aikolo tondu ariri kwiro cio kire gutukirwo matumbe macio ni mega muno no uri urakwira oguo ri we ni matumbe makwirwo arenda gukwenderia we yes na kwira thoko ikuo ni ndunyu aretha thoko ikuo haya ucio nake akauga atiriri aikohe kindu kirathie wega yes ni watermelon no kawire migurwa we arenda gukwenderia migurwa niguo murimi ekumenya atia haria ari riu ino ni cartel irethegea na haria ari genuine ngwiciria o toria ndauga hau mbere ati no mwaka ukorwo kimenya thoko ihana atia kamuiria wambiriirie na nikio ndauga kaba kumira kuingi ni kuona maundu tondu tha ici ungiuga uthie marigiti wabothi witware marigiti iyo ri wambe uthie ugia atiriri ona ira mundu ndina karokatani kamwe karori kamwe gathirithiri ka kindu gigwitwo watermelon hihi ngiuka nacio ri ni cikuguru uthio haria cirenderio we uge tu wina cio wambe wirwo riu icio ri ni nguru cihana atia ndiuga cirehe next week watermelon iri guhota guikara ihinda riu riothe nginya ihote gweterera wiki 3 nigetha ugatwara ri ni watermelon iriku then katela ya maroka magakwira ati uka wambe ugure we mwenyewe ni toria tugaga atiriri ukora mundu arakwira thaka giki ucinde mamilioni ma mbia nona ukarigwa wendo kana aria nona wagangaria makoma mandikite gabau haria makauga kama uko na shida ya pesa tunatibu hata shida ya kukosa pesa wenda bie hone you know abia cicaria kana akihonie mundu wao cioka kwao ri magayane na ndonyo kirere kimiti ndimwire atiriri yes ni hari kindu ingita blindness thiini wa leadership hidiria Chinua Achebe andikire ibuku ritagwo The Trouble with Nigeria line ya mbere yaugire the trouble with Nigeria is simply and squarely a failure of leadership gutire kindu kingi there is no problem with our air our soil or anything ni utongoria reke tuke haha thiini wa Israel ri ndungiiga ng'ombe utari na marwa tondu Israel ni marahota ku project makona iria riria turabatara thiini wa bururi uyu riiganona mahuti maria ng'ombe ngihuthira naki maiganona Kenya umuthi ona ingenda guthie ngure ng'ombe ri kana wherever I am ni gwitikirio koguo iria ria Israel ni maramenya wona twari ma ng'ombe nyingi ukira uria turi na tutire na thoko ni tukwaga gwa gutwara ogorwo ni arimi aria mekuo ri they are so organized ati ogorwo ni marigo maria mararimwo ni maramenya thoko ya marigo ri
nĩcio icio rĩu ng'ombe iria rĩu iria nĩ ng'ombe cia Israel rĩu tarĩ ng'ombe iria ũrona harĩa rĩ nĩ ũkora ĩmwe nĩ ĩrahũra rita 80 90 mũthenya ũmwe rĩu haha nĩwona rĩu haha nĩ hakuhĩ na Sea of Galilee harĩa andũ arĩa metagwo ategi a thamaki makorirwo nĩ Jesu rĩu nĩ ĩria ĩyo rĩu ici nĩcio twakorire ona korwo hihi nĩ honeka ng'ombe haha yo nĩ yaumĩte rita 98 thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ ũrĩa ndĩrageria kuga nĩ atĩrĩrĩ na nona ciĩkirwo nginya fan gwĩkĩte ũguo tarĩu temperature ũguo tũkwĩragwo haha rĩ nĩ hũraga nginya 38 tarĩu mũthenya ũyũ twarĩ gũkũ yarĩ kĩndũ 41 ng'ombe ĩno nĩ itagĩrĩrio maĩ ũngĩrora harĩ kĩndũ gĩa gũitĩrĩria maĩ maita 11 mũthenya yaitĩrĩrio maĩ ĩcoke ĩhũrwo fani na fani icio irahũrwo tondũ kwĩ riũa mũno rĩ irahũrwo na solar nigetha ng'ombe ĩyo ĩkorwo atĩ ndĩraigua ũrugarĩ ũngĩmĩthumbũra na torĩa ngugĩte rĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Israel nĩ mavariuaga thoko mũno tarĩu ũngĩrora kĩndũ ta marigũ rĩ mũrĩmi wothe wa marigũ nĩ registered na makamenya marigũ marĩa marendeka Israel magethagwo hĩndĩ ĩmwe mothe bũrũri-inĩ ũcio magacoka magatwarwo ongo nĩ arĩmi nĩ tuge ta 20 na nĩ mena mĩgũnda mĩnene rĩ magatwarwo Kĩrumu air conditioned ongo thoko yetia nĩ tuge ta nita 50 rĩ matwaragwo ningĩ rumu ĩngĩ makahũrwo gasi ĩtagwo ethylene makerua oro rĩmwe na mathaa 24 yani magatuĩka yero na mathaa 24 mũthenya ũyũ ũngĩ makerua magatwarwo thoko nĩwona maya mangĩ marĩ o gũkũ rĩu koguo nĩ maramenya marĩa makũrekereria storage ciha na kila kĩndũ na thoko ĩha rĩu Kenya rĩ nĩ mũndũ wothe agetigĩrio nĩmo maya marigũ rĩu marigũ ũngĩmarora maya rĩ no wone ti manene mũno ta ma Kenya na kũringana na ũrĩa ndonire rĩ na nĩ ũrona gũtirĩ irigũ na rĩmwe rĩtire rĩu mekĩte research makona thĩna wĩha irigũ rĩngĩkorwo nĩ rĩratirwo rĩ na irigũ rĩrakũra rĩigana ona tarĩu maya average nĩ kilo 40 na rĩa Kenya ona rĩgũkinyia kilo 80 no narĩo rĩngĩgakũra rĩrĩkũraga na mĩeri 11 kuma rĩa rũgo ũguo mweri 11 nĩ iteme nwanyita kuma rĩu mĩroguo kuma rĩu mĩroguo rĩgatemwo na mĩeri 11 na marigũ maya mothe ũrona mũgũnda ũyũ rĩ na mĩgũnda ĩrĩa ĩrigicĩirie haha na mothe ma Israel nĩ mũthemba ũmwe tondũ nĩ marisearchire makĩona variety ici ingĩ ciothe nĩ mageririe ona njigua andũ magĩta marigũ mangĩ gũkũ ma Israeli na ndigwĩcia nĩmo maya nĩ mageririe makĩona maya maũru mamo makĩeheria nĩ tũgomagĩrwo nĩ mĩrimũ mũno thĩinĩ wa Kenya gũkũ nĩ kuona mũgũnda ũyũ tũrĩ rĩu ũyũ wĩ haha gũtirĩ kwaiguĩka mũrimũ wa irigũ na tondũ nĩ kũraiguĩkĩte bũrũri ũcio marigainie harĩa mbere wa Jordan kwĩna kamũrimũ karaiguĩkĩte ka irigũ rĩ ona ithuĩ tũtietĩkĩririo gũtonya harĩa nĩ wona rĩu kũrĩa gũtingĩkũra kĩndũ it's so hot nĩ kũhiũ na njĩra nene mũno no nĩ kwĩrigicĩria nĩ wona iria nĩ neti kwĩna neti irigũ rĩothe rĩrakũra under condition ĩrĩa yagĩrĩire koguo mathĩna ma mĩrimũ rĩ Israel magakorwo matirĩ na ona korwo Wangari nĩ wakwĩre ĩyo nĩyo ĩtagwo precision farming precise gũtirĩ kĩndũ kĩrora orona kĩ irigũ rĩrĩ ũrona rĩ rĩheagwo fertilizer na maĩ marĩa magĩrĩire rĩtagũkĩrio kĩndũ gĩothe nĩ computerized hangĩthiĩ hatuĩke irigũ rĩmwe rĩtinanyua tũmaĩ rĩ mũndũ nĩ akũrora thimũ-inĩ yake mũrĩmi tarĩu rĩkunĩkĩirwo nĩkĩ rĩrĩa rĩ nĩ kũrĩ maratathi rĩu rĩrendwo rĩcenjie rangi rĩũke rangi ĩrĩa yagĩrĩire rĩu rĩkunĩkagwo ũguo rĩkaigwo condition ĩyo yagĩrĩire nĩ wanyita irigũ rĩrĩa ongo rĩendaga nitrogen 3% kana nitrogen kaigana ũna o mũthenya nĩwe kũheo rĩtikĩragĩrio niĩ Israel ndonire atĩ matirĩ mona fertilizer ĩno itũ ya kũrũma na ngundi ũgathiĩ ũgĩitagĩrĩrio ũguo ũyũ ndĩwĩkaine ũcio atakĩrĩ ũrĩmi tondũ ongorwo irigũ rĩu rĩrenda nĩ tuge kana nitrogen kanini rĩ kũrĩ mũndũ wĩna ngundi nene no ngo raikĩria marigũ matano nĩwona harĩ mũndũ ũgũkĩria maũndũ ta macio matingĩtĩkĩra thĩinĩ wa kũrĩa na njĩra nguhĩ rĩ ũrĩmi wa kũrĩa nĩ ũrĩmi ũrĩa ũrĩmagwo ũkarĩmwo na ũgĩ wothe na Mũisiraeli etĩkĩtie ũndũ ũmwe ũndũ ũrĩa wothe areka gũtirĩ mũndũ ũrĩ thĩinĩ wa thĩ ũngĩka wega kũmũkĩra
koguo ngo nĩ irigu ndangĩrĩma wega kũmũkĩra ongo nĩ ng'ombe gũtirĩ handũ ng'ombe thĩinĩ wa thĩ ĩgaikara wega gũkĩra yake na ĩkaruta iria gũkĩra yake. He maũndũ merĩ ndaigua waria ũhoro wamo na nĩ ũkũgwetete. Ndaigua waria ũhoro wa mbegũ atĩ nĩ mageretie marigũ marĩa mangĩ mothe makona rĩrĩ rĩtingĩhũthĩka gũkũ koguo nĩ oĩ mbegũ ĩrĩa arenda kũhũthĩra na nĩ ũkugĩte atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũma ũtũhe specific gĩtũngũrũ kĩrĩa specific ũrahũthĩra gũkũ nĩ njĩkĩre wa ng'aĩ mwena ũyũ mwena kwĩna kĩganda mwena ũrĩa ũngĩ anga kwĩna mĩtore yothe ndĩmĩhũranĩrĩrie kũu. Rĩu ona tiga toguo oho nĩ hagũkorwo na rĩu nĩ tuge nĩ ta mbembe ituĩrio yani area fulani nĩ 515 kana ũrĩa ngĩtwo harĩ o mũndũ ũngĩ nake ũgũthiĩ ethe mbembe na ikũnia acihũre ndawa agũre mũhuko kana ethe athiĩ kũrĩa mĩhuko ĩthondekagĩrwo mĩhuko ya mũthemba fulani mĩhuko ĩyo ikio thoko-inĩ ũhande mbembe mbuthu kana mbembe itakinyanĩirie ikĩro atĩ no cio. Rĩu ũrĩmi wa Kenya ũkona ũrathiĩ ũcokete na thĩ nĩ ũndũ wa kwaga gũkorwo na mĩtaratara ĩho ĩrĩa ĩngĩigwo ĩtũme maũndũ mothe mokerevo. Kĩanjuge atĩrĩrĩ handũ-inĩ hau ha precision na research ũndũ ũcio nĩ ũmwe Kenya arĩmi a Kenya matirĩ ũndũ ũcio wa research na precision. Ta rĩu gwitũ mũgũnda andũ nĩ mokaga makagega no tũtũraga research o muthenya hatirĩ kĩndũ tũtageragia ũmũthĩ ona gĩtũngũrũ gĩkĩ nĩ gĩtũngũrũ ũmũthĩ tũrageria spacing ĩkũ tũngĩhanda ũũ tũgũkinya size igana atĩa rũciũ nĩ variety tũrageria the other day tũrageria control of weeds the other day gũtirĩ o muthenya ũtokagĩra ũgĩkaga research ya kũndũ gwaku tondũ as much as ũreciria wĩ good there's always a chance of improvement. Wahanda gĩtũngũrũ ona this time ndĩragĩire 80% growth nursery-inĩ next time ũrenda ikinye igana ũgwĩka. Rĩu Kenya ona ũngĩũria mũndũ Kenya wahandire kĩ ndagũrire mbegũ agrovet nĩ ũguo arabu ũndũ-inĩ ũcio wa research tũgacoka tĩri-inĩ tĩri waku andũ aingĩ Kenya moĩ gũthima tĩri nĩ ũthime tĩri ũmenye nutrient content rĩu ũrathiĩ ũgathimĩrwo general we tuge ũrenda kũhanda marenge nĩ wathimĩrwo general no ndũramenya irenge rĩ nĩ rĩrĩ biological need nĩguo gĩtũngũrũ rĩ nĩ kĩrĩ need at this point kĩna tuge mweri ũmwe na nuthu nĩ kĩrenda nitrogen nĩ ũndũ wa leaf yakinya mĩeri ĩrĩ calcium nĩ rendekana nĩ bulb formation ina rangi na kĩ no onoria mũrĩmi wa itũngũrũ matiũĩ rĩu wathi gwĩka test yaku ya tĩri ũreka general niĩ ndathi gwĩka ndĩrathi njĩke in reference na gũkũria gĩtũngũrũ twĩre atĩrĩrĩ kũrĩa mũgũnda-inĩ waku rĩ nĩ ka 10 wekire atĩa ũgĩganjia kũhanda gĩtũngũrũ kĩa mbere? Nĩ twageretie mboga indo ta icio no gĩtũngũrũ nĩ twamekire so many mistakes na gĩtũngũrũ kĩa mbere. First yarĩ maũndũ na variety tukiuma variety spacing ya mbere twa spacete mũno tukiga gĩtũngũrũ kĩmwe gĩakinyaga almost 1.5 kg gĩtũngũrũ kĩmwe ũguo. Ningĩ ũgathiĩ ũgakora kĩu thoko hena arĩa marenda no ũratinda ũkĩũrio gĩtũngũrũ gĩkĩ gĩaku nĩ GMO nĩ kĩaneneha mũno. Of course no rĩrĩ andũ mugaga gũtirĩ thoko ya gĩtũngũrũ kĩnene niĩ njugaga atĩrĩrĩ no toĩ gwetha thoko tondũ ndũkũnjĩra ũrathiĩ hoteli ici nene nĩ mekũrega kĩu kĩnene moe gaka kanini mũndũ arugaga. Kenya mũndũ oĩ thoko nĩ marikiti thoko nĩ ici thoko no andũ matiũĩ ici ta Villa Rosa nĩ thoko mĩkawa nĩ thoko mathibitarĩ nĩ thoko mathukuru nĩ thoko no andũ nĩ metigagĩra kũingĩra kũndũ ta kũu ndimenyaga andũ metigagĩra gũthiĩ kũu nĩkĩ icio nĩ thoko no niĩ njĩra mũndũ ndũkanjĩre gĩtũngũrũ kĩnene gĩtoni gĩakwa nĩ kiu kĩnene na nĩ ndĩ thoko no nawe wanjagia na research nĩgetha ũkamenya rĩrĩ tarĩu ona ũngĩũka gwitũ thaa ici nĩ kũhanda tũrahanda mũno ti kũgetha tondũ thaa ici thoko generally ĩkoragwo ĩ thĩ. Rĩu gĩkinya hĩndĩ March rĩ hau niho niĩ ngakorwo kũruta kuma mũgũnda tondũ thaa icio thoko ũrakora ũrendia 80 nginya 100 thaa icio ũrendia ciringi 30 iyo nĩ no nayo nĩ research before I plant iyo nĩ research njĩkĩte ya thoko iyo nĩ kĩndũ kĩmwe mũrĩmi atekaga Kenya. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ tĩri andũ mugaga tĩri gũthondeka tĩri nĩ gwĩkĩra lime hũra igata kũndũ kũu hũra igata tĩri wagĩre no rĩu ũgakora rĩrĩ he indo ciĩtagwo ta cation exchange capacity tĩri-inĩ cation exchange CEC ĩtagwo CEC ũgakora sometimes aluminium no ĩkorwo ĩgĩcompete na sodium ion tĩri-inĩ ũgakora na wekĩra kĩrĩa ũrekĩra rĩ gĩtirarĩo nĩ ũndũ wa competition ika neutralize
tiga ikondoro go, that is research in family. Nona hau agweta kakanyambo. Reke tuikirie tondu ndona tiri wa gwitu muto undu uria mwega ungika no kumbanyo. Gwitu rware othe iraihuririo igata. Wachai kwa mahua ma beni kuna kwa mboga na kwa itongo guothe kurekerirwo igata ndagika mwe tuikirie tucoke kainda gatari kunene tabarira ya Kimuri turathi uguo tugikuranagia urimi guku thiini wa bururi na urimi nja ya bururi na muno kuria Israel mareka atia ithui tutarahota gwika reka itwikirie kuri mirimu ciana ciaragwo nayo na kuri mirimu ciana cigiaga o cikura iyo itagwo spina bifida ukona mwana waku hindi uramuthambia na rugamo ukona ne ambiria guikara na mwena kana spine ne ikarite nake na mwena iyo no ikorwo sign ya mbere ya kuga ati ena thina wake wa spine